very much tore hau ri ngwendaga gukwira riria twari nawe ria muico ni ndonire andu magukenerere muno ni kuga andu ni monaga show ici twikaga na andu magakwenda muno na hau ginya atongoria ukona atongoria ingi ni marako mention naki na he hindi tugika show watwiraga wairaga ginya atongoria especially ya Mount Kenya andu makorwo macokanirire handu hamwe nigetha marie mwari umwe na uguo niguo atongoria tha ici marahunjia hihi uguo ni kuga taringi ni marathikiriria uria urauga na makona ino niyo njira iria mutungatiri aratwira na tubatie guthi na njira ino na riu haga tukinyete ri hihi urona direction ira turorete na atongoria itu turorete ha exactly riu ni wa mbere ni atongoria itu ni ega muno tukumahoera Ngai tondu gutiri muru ona Raila twanero ni murogi na tugacoka ningi tukaiga kimundu giki ni kiega ni gia tuteithia tuingira thirikari-ini gutiri mundu muru ni andu matuaga mundu muru na kiu kiuru ni gitwikaga kiega muthenya umwe ni njuge haria twerekeire ri twerekeire haria haritu muno na Ngai atangingirira ri twi thina-ini munene muno tondu riri ni twahura mutumia uyu wa Ramu ni twahura Kuria haya ni twahura Kimani wa Icung'wa haya ni twahura wa Matangi ni twahura Ndindi Nyoro andu acio thiitie Mount Kenya maga kuiguana ri ni urona ta kwina njira gutingikorwo kwina njira nona koguo no kinya twendane na atongoria itu mathi micemanio-ini ri to kinya marume mundu ucio ungi twathi mathiko-ini to kinya murume mundu ucio ungi tondu no muricemania magongona-ini na mwacemania enda mundu ucio ungi nona rekiarie arie uria kwaria wa 2 term na kwa 1 term ekiate arie njuge atiri bara eno ri niyo igatuma tuikire thina-ini na bara eno itongoretio ni atongoria aitu tondu nio maramba gutuonia atiriri uria ti mwega ni Gakonia ona ingi gwitaga Konia ri na njuge nduri mwega ri na ringi undu cio na nduri ngoro-ini yaku ri nona nayo kumena mundu uria ku ni Mugikuyu amena Mugikuyu amena Mugikuyu nona koguo ri na wamumenithia kinya kuri andu koguo no ukore tugikinya 2027 ri Gikuyu twatukane maita matatu twatukana maita matatu ri nona ta gwikundu tuthiete ona Ngai atunengerete muthamaki ri Stephen Kalonzo Musyoka ri ni urona ta kuona kura ndakiona Mount Kenya igayukane kuria kugi kugayukane na njuge atiriri mundu ucio murenda kweheria tondu andu othe maraina rwimbo orwaruto kumweheria Ngai niwe ui no njuge atiriri mundu ucio wambe umenye tita mundu urera thonga giti njikarire ni mundu mugi ni mundu ibangite ni mundu wi mawara maingi muno na ni mundu meciria make riria murarwa niguo akoragwo akiarira ndama ciake nona koguo tukirwa we ni kunyitithania aranyitithania nona koguo ni no njuge atiriri twaga kunyitana tutuike kindu kimwe atongoria aitu ri kwina thina munene muno nona na ni njuge ikundi iria cikumira matigetigere kuhuthirwo ni thirikari na matigetigere kuhuthirwo ni mwena opposition guthi guthukia micemanio yene tondu ni kuronekana kwina kihuhukanio kinene muno gia guthukia micemanio ya Rigathi wa Gachagua na ti kihuhukanio kinini ni kinene muno koguo ni no njuge atiriri andu a 2 term kuhura micemanio ya Rigathi ri tikuo kungituma kugie na kihonia andu amwe na opposition amwe na 1 term kuhura andu arena kumaruma muno ri tikuo kungirehe kihonia kia bururi ri irandu uria urenda nie ndenda twoya thirikari tugere no agenda citu ni ici na ici na gutiri atongoria aria magoka othe maundu mara mothe mamwirira mahingie na rindiria umenye mundu aretha giti kiu gia 2027 mundu ucio ni wira aretha agethere ciana ciake ndukae gwiciria ati areciria uhoro waku na nikio onaga mahituka ni hinya muno ti atongoria ingi ungihota gukinyira ti atongoria ingi ungihota gukinyira ona hindi yo matioyaga thimu nona koguo nie njuge twagirirwo tuhoe Ngai muno atuteithie tondu haha 2027 riu ndikiri hakuhi ni next year riu andu marona ta ari kuraihu andu marona ta ikunene tukamaka muno ithuĩ tukamaka muno reke andu mage kunyitana ona matiangithie ndarakiugire we no ende giti no ndena mbia cia gwika campaign ya president ya president ararutirwo ugo ni gwaraugire ugurutirwo kai campaign ciendaga mbia turabatara gwikira ngari maguta uthio wariria andu njugua ni kuroragwo kinya utonga waku ndiu ni wakinya ha riu ningi nengera utonga wa Matiang'i ri
ti ũguo araiga atĩ ndena mbia cia president niĩ nengera ũtonga wa Matiang'i rĩ no hote gwĩteithia mũno na njihũrie ndawa Kenyatta hospital rĩu araiga ndena mbia rĩu ingĩnyita icio Kenyatta gũtigĩkaga ndawa njoke ndĩke gwĩkĩra rũthingo rwa kanitha na ndeithie macingo matha na tumia ndigwa ndĩmateithie na tũrĩhĩre ciana cukuru na hatigare ũtonga bado ũcio araiga hatirĩ rĩ nĩ ũtonga wake no ndĩe mĩaka kĩbaũ ndiũ nĩ ũtonga ũrĩkũ maragia ũhoro waguo no Ngai rĩ Ngai no mwega na nĩ mwĩhokeku niĩ nguga atĩrĩrĩ korwo Ngai ateithia wa Kenya rĩ manyitane rĩ na andũ acio matuĩke kĩndũ kĩmwe rĩ ta rĩu nĩwonaga Martha wa Karũa nĩ atigire gũthiĩ ngurubu-inĩ ya one term akĩhana te wika ndũmenyaga nĩkĩ ithuĩ Agĩkũyũ gĩtũrĩaga mũndũ gwĩtwo Kaimbũri ndũmenyaga na nĩguo augagĩrĩria nĩ akirire ona ndamenyaga athire kũ ma ndimuonaga nĩwona koguo ũgakora atĩrĩrĩ thĩinĩ witũ Agĩkũyũ rĩ o tũrarĩa na social media na kũrumana na kũmenana rĩ noguo tũramenana kinya kĩbũrũ tũramenana kĩbũrũri ũgakora ũyũ ndarenda ũyũ ũyũ ndĩrakwenda nyũndũ wa ũndũ mũna maũndũ mau matingĩaka bũrũri andũ aitũ na niĩ ndĩmwĩre niĩ ngũtũra njaragia ũthikĩrĩrie wae gũthikĩrĩria komenti ũru niĩ ndikaga kwaria tondũ niĩ rĩ njaragia ũhoro wa Ngai na niĩ ndũkaigua ngĩaria ũhoro waku njaragia ũhoro wa Ngai na ngarĩria bũrũri na ngarĩria andũ ona nĩ njaragĩria mũndũ koguo nĩ wega twĩtĩkĩra tũgũtĩĩa ũhoro wa Ngai tondũ niĩ nĩ ndĩrona niĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩngĩthiĩ Ruto angĩcoka 2027 ma Ngai na igua nginya kwĩna watho marahĩtũkio ma kanitha na gũtirĩ hĩndĩ kũgĩa gĩthurano gũkaga gũtuĩka kwĩna watho ũrahĩtũkio wa makanitha tondũ ithuĩ andũ a kĩroho twambaga kũmakio nĩgetha tũrũmĩrĩre no niĩ ndĩmaiguagĩra tha ũhoro ũyũ nĩ ndawarĩtie 2020 na Ngai akĩwaria na njĩra nene mũno ũthamaki ũrĩa wothe ũgoka ũnine kanitha wa kĩroho Ngai akanina ũthamaki ũcio hamwe na famĩlĩ yake koguo niĩ ona ndimakaga mũtingĩhota gũkiria mũgambo wa Ngai kũragĩtuĩka watho ũyũ umĩte na kũu Rome o kũrĩa ũriuma wa mbere rĩ ona wauma na kũu rĩ wa Kenya rĩ matingĩtĩkĩra mũthamaki wa gũkũ atahĩtũkĩtie nĩwona koguo okorwo nĩ andũ ake marahĩtũkia rĩ Ngai nĩ agwetereire hani ũhĩtũkie wone rĩu tiga ũguo rĩu tuaragia atĩ maũndũ maingĩ kĩ kana kĩ one Ngai rĩrĩa anyitwo nĩ mang'ũrĩka rĩrĩa twagũka na mang'ũrĩka nĩ kũrĩ marakara na mang'ũrĩka ma Ngai rĩu Ngai akore ũthamaki ũyũ twĩ naguo na mang'ũrĩka make wone Ngai arĩtie ũhoro ũcio na njĩra nene mũno ona ndingĩenda kũũtarĩria haha no arĩa makahĩtũkia mbunge rĩ kana kũrĩa ũhĩtũkagĩrio ndiũĩ rĩ kana nĩ mbunge ya MCA kana kũrĩa ũhĩtũkagĩrio rĩ akorwo mwĩna hinya no ũhoti wa kũhĩtũkia rĩ no na mwahĩtũkia tũtigũkua tũrĩ o muoyo hĩtũkiai muone ũrĩa Ngai ekaga hĩtũkiai na rekei ndĩmwĩre mũtigũtũringĩrĩria kuoya ndigiri atĩ gũthomera ndigiri aca ona Musa ndarĩ na ndigiri Joshua ndarĩ na ndigiri ona mahoya-inĩ gũtirĩ ũhoro wa ndigiri aca ndirikana Meshaki na Abedinego gũtiarĩ mũndũ warĩ na ndigiri nĩwona gũtiarĩ mũndũ warĩ na ndigiri koguo niĩ njuge atĩrĩrĩ maũndũ mau marauga rĩ kanitha ũrĩa rĩ njakĩte rĩ ndĩrakire itena ndigiri na nĩ kũrĩ mũndũ wĩna ndigiri ndakĩte nĩ mehia marĩkũ twĩkĩte koguo ti ndigiri ĩtongoragia ti ndigiri yathanaga na ti ndigiri ona kwĩna andũ athomu mũno na nĩ makĩrĩtwo kinya nĩ andũ matarĩ athomu ũguo niĩ njuge atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa mwega mũthamaki tigana na kanitha wa Ngai na kanitha iria ihũthĩkaga nĩgetha inine kanitha cia kĩroho niĩ na kanitha cingĩgĩthira muge atĩ mwanina kanitha nĩgetha mũkorwo mwĩho ĩyo ndĩgĩkorwo ĩ kanitha ya Ngai ĩyo nĩ kanitha ya mũndũ na nĩ ũru mũno wĩta mũtungatĩri ũgĩkorwo ũgĩbanga ũrĩa kanitha iria ingĩ ũrĩa cingĩthira nĩgetha kanitha cianyu itigare koguo Ngai ndangĩtĩkĩra tũrĩ hau mũtungatĩri rĩ nĩ ũkoretwo ũkĩaria ũhoro wa kĩgongona mũno na ũkera andũ mũndũ ũngĩhota kwĩnyitithania na kĩgongona o gĩothe enyitithania na kĩgongona nĩonaga
muturire wake wacenjia turonire crusade iria irari kuo na ya Prophet Awor Naikuru na hena muheshimiwa gwitwo Makarena ni kuratwikire na ni ukio akoragwo akirepresent andu matari na andu mena disability na kuragituika Makarena ni akihona no ningi andu aria marahonire ihinda riu ri turaiguire thirikari ikiuga ni magwika uthuthuria ni undu wa medication cia andu taringi maratuika ni mahona turonire madagitari angi makiuga ni mahonio mukingo na tugakeigua thirikari ni reka uthuthuria nigetha makorwo maki guide andu acio maratuika ni mahonete na gwika uthuthuria wa muhunjia hihi riria maundu ta macio marahanika weta muhunjia mundu ni oka taringi ni agia na witikio na ni ahona ningi wigwe thirikari ni ya guthuthuria ri weta mutungatiri ubatie gwika atia kana maundu gubatie guikara atia tondu thaici andu ni marakenerera mundu gwitwo Makarena ni muhonu nturonire nginya akihurirwo thimu kuria Inoro na akauga wetiga no gwitigira aretigira guthie tondu ndathiete ihinda iraihu agetigira guthie we ni arathie hihi undu ucio we urawoya atia uhoro wa kanitha na thirikari na ihinda riri uhoro wa Ngai ri nduciragiro tondu thiini wa thi gutiri mundu uhonanagia tiga Ngai na thiini wa thi ithuothe kinya nie ona ria ndirakuhoera nie ndie mwiroreri ona mwingihota kuninira thina wake asa atiri no ni kuhoya hoyaga na witikio uria thomaga kiugo ati witikio utumaga maundu manene mekike ngahoya na witikio njui atiriri mundu ucio ni ekuhona ni kuri uhonaga hau kuri uhonaga rucio kuri uhonaga thutha wa mwaka na ni kuri ungi ona Jesu riria honanagia ri ti cionje ciothe ciahonirio ti thua ciothe ciahonirio ona hindi ya murwati mayo ri kuhonio maitho ri kwari na andu angi bado matonaga na matiahonirio mutumia wauraga miaka 12 towe wika wauraga no ni umwe wahonire koguo njuge atiriri ndikwenda tuingire karaini-ini kau nigetha tutikahe thu citu iria ciugaga ati gutire Ngai tutikaciekire hinya mone makwaria no nie ni njui Ngai ni ahonanagia nie Makarena ndi kuga ati ni ndorete video ciake no ni ndaigua andu uguo muthiete uguo andu makiaria na njuge atiriri witikio cio enaguo ri arenda kuona uguo araiga we sawa ri arenda kuonia andu atiriri weri ahote guthi arugame kana age kurugama ri ni atamburite Ngai wake o uria wothe kuri tikuga ati kwagia thina Ngai ndegukorwo ari Ngai akoragwo ari o Ngai koguo ni wega nie njuge atiriri ona kio ni gigira tuirio hau tiga gwikorirwo ni kuhenania mahenani no momoru mau ona ni wagirirwo kihenania ona thirikari eigirire no agikorwo hatirari uhoro wa maheni Ngai ni ekwirwire Ngai ni ekwirwirira agikorwo ndu cio ni andu moikaine marari na mathina ma kuremwo ni guthie na ni marokire na marahona na marathire ni sawa agikorwo ni kuhenanio kurahenanio ni mahona na mati na thina wa ndu na thirari undu ucio Ngai reke thirikari irore undu ucio na njuge atiriri Ngai witu ni ahonanagia na njuge atiriri acio marahonirio ri amarahoirwo ri okorwo na mena witikio thiini wao ri Ngai no ekumahonia no mutigakue ngoro muone ta gutari Ngai gwenda kumwira iguru muno ni kuri Ngai na Ngai witu ni ahotaga na guti undu muremaga tarige thirikari no gukorwo tarige ni gwitigira iretigira tondu tarige mundu angirwo ni ahona mukingo baga gutiga gukunywa dawa na twanona rugano ruria rwa weta guko ni Rivondo kuri andu mathire kuona babu wa Rivondo makirwo ni mahonio mukingo makiaga kunywa dawa andu ingi muno ni makuire ndona thirikari tarige ni to be just cautious nigetha mamenye hihi andu aya ni mani ahoni ngwiciria na nirona mundu mugima akoragwo wa thirikari mundu wi muoyo akoragwo wa thirikari tarige thirikari ni gwetigera iretigira kuona maundu ta macio manaumira ni tariri tariu he family ndurite hoete nayo murata wako muthuri ngutia muno witagwo wa mai na mutumia yake etagwo Sara na andu acio no tuhoyaga nao gwi kuria mathiaga kanitha na ni matite kigongona kiao na Ngai amarathime no twanahoya nao makienda ciana ciao ithie na nja nona na ni tuhoete ihinda inene ti nini inene kinya ringi magakinya handu makona riu undu uyu ri anga riu ndwihoteteka no ngimera uhoro tutigirenga na gutire mahoya moragira na nie ri ti ningituma njire hinguke turageretie kinya kuri arata
tungageria kinya kuri andu njui makoragwo na nja gukaga njira tondu umwe ahuraga mubira na ni muthaki wega muno kamwana kau na ni kuragite njira no thutha mahoya maria mothe tuhoete ri Ngai ri aratema njira na njira ĩrĩa ĩronekanire ri riu ona ndarathi umwe marathi aigana eri na marathi umuthi niguo marathi na nja kuria tuturite tugeretie no mahoya ri ni mahinguraga mahoya ni mahinguraga njira koguo ri ndingiuga ni nie no ni Ngai kuigua ihoya tukimuthaitha na kuona ciana icio ri Ngai akona ngoro cia ciana icio ri mena wendo muno wa guthie mabũrũri ma nanja ona aciari marari na wendo na ndiramendithagiria undu ucio no Ngai arahingura ki arahingura njira iyo niyo njira ĩrĩa Ngai arutaga wĩra nayo no riu ungiuga ati ni kurora ati anga taru no ukiona we tuhoyaga nawe taru ithi gutiri andu hoete nao makahona na githi gutiri mutumia wa Nyeri arathimirwo arero ena cancer na arero stage 4 matithi matuirie kana uhoro ucio ndiraria kana ni wa mamathie thibitari kou macoka mathia haha kiria Kiambu na ndikire kinyana namba yake na thutha wa gukorwo tukihoya nake ihinda inene ri na ngauga kigongona kia Born Again kira turaka kuri andu makahona mirimu na ni gikamaragiriria ri thutha wa maundu macio mothe ri mutumia ucio ararora cancer nona na ni akite kigongona irari stage 4 no riria arahoyaga ri arahoyaga akigwetaga kigongona kiria arutagira mbeca na akanjira riu mutungatiri cancer yakwa ndero stage 4 ndio igwika atia ndaguthaitha mamutungatiri hoya tu hone ndaririkana maũrĩa njakĩte kigongona na ngarumirira ciugo cia na ndiraria uhoro wa ma wa Ngai na muthia ake thirikari acio matuiragia monekana nimo kinya maritwa ndikire namo mundu ucio arehwo a transfer guku KU ri araikarire kindu wiki 2-3 Ngai hario njira ĩrĩa aragerire ti yakwa he njira ĩrĩa Ngai aragerire mutumia ucio araheirwo rutha atari na cancer atari na cancer koguo ri andu ni metikie Ngai ni ahotaga ti mundu umwe kana eri tuhoete nake wina cancer na akahona koguo ngwĩciria ucio na ngwĩciria mundu wa kindu 13 uguo kana 14 no nie ndawire atiriri Ngai kuhonia mundu ri kana kuringira mundu kiama ri kiama kiu tikio ngetha nie ritwa nakio tondu no ndimwe ona neugire ne uka kanitha-ini no ndimwite na tuke haha nigetha ndienda kuonia andu atiriri nie nie hotaga nigetha unjethe uhuragire thimu no ndirenda we ono tugite nguhoere ri witikie Ngai ni ahota acio mahonete cancer ri aya maragire visa ri na aria tuhoete nao menja magite maratathi ri ti nie na nie mutikanone nie ni Ngai weka ni Ngai wekaga kugu maundu macio mothe mekikite na mahoya macio marahoirwo nie no njuge Ngai ni ekaga ono no kuri andu me thirikari-ini hoyagira hoyagira na makona Ngai na ni andu kinya nene makenjira undu ucio turahoyagira ndona Ngai ni eka koguo ri haha gwikika ri no ukorwo no roho oro umwe uranyitana na aria mauga gutire Ngai nigetha wira wa Ngai utharare no Ngai witu ri ndahotagwo mwaka uyu ri ni mwaka wao wa gukirio ni Ngai mutungatiri tukirekereria ni twambia mwaka wa 2026 tarige ithuĩ ta tekia kana andu aria metikitie Ngai ri mabatie gwika atia nigetha tutikaritũhĩrwo ni muturire uguo wakiuga tondu watwira mwaka uyu ni ugukorwo wi murito muno hihi ithuĩ twitikitie ri tubatie gwika atia nigetha andu angi makirituhĩrwo ri ithuĩ tukorwo twina ngũrani nao ngugucokio ha uguo ndakwira ucio urari na cancer ri aretikirie ciugo iria njaragia Ngai ni augite aria magaka kigongona gikiri ni makahonio mirimu ni makambarario muno ona toko nikio ringi ona ruthingo ruroka gwika ati andu maroka kuiya ni gukorwo hena mundu ungi Ngai arenda gwikira undu nigetha ake ruthingo ruru nigetha Ngai amwikire undu njugi atiriri o toguo mutumia uyu aretikirie ri na arahoya Ngai wa maina ri Ngai wa kigongona kira ndirakaga ri we Ngai we iguru muno ri njiguira thari Ngai ucio nowe ona mundu ucio gwakorwo gwi kurito ogwitikia nona koguo tutikeherie ona kwarituha ona kuro thirikari yaga gututeithia tondu na niyo ngikiuga handu nie thiete ngagira basari kana ngaheo mitu kana ki gwakwa gukario kana ngehumba no tuturaga ona kwarituha ri ari othe mekwihoka Ngai ri
mwathani no ari mahotanira na matirikwa ni ngaragu matigukwa ni undu wa kure muno kuriha school fees matigukwa ni ciana ciao tondu ni inyuire njohi wihoke Ngai ndugakue ngoro uthi na mbere na kumwenda na kumutungatira na nie ni njui ati na mano uri ono hotani wa Ngai koguo tiga kumakane maundu maria maroka kwina morito maingi muno maria maroka no uri wothe ukwihitha he mwathani Ngai no ari muhonokia twi hamwe tondu na thirikari ire ngiroka njuge ire ngiroka igakorwo indito muno igakorwo indito muno wona mwandiko kihindi urago wi muritu ndungihota kuthoma niguo wakorwo gwi kuritu koguo nie ndienda kuga ati tureheria thirikari ino turehe thirikari ino ati niyo njega tugaikara uria turenda hatiri ni kugia tukagio thamaki ungi mweru nona no ni ugakorwo wi muritu muno kinya ria tukagia muthamaki wa mugwanja gwiciria hau koguo andu ni megutwarana na morito mundu atwane na morito uria kuhana na ndugakue ngoro na ndugathie kuiya na muiritu ndugathie kwiyendia ati nigetha ugie mbia ni gukuya ni mikingo na kuu na ndukeyurage ndukorage ciana tau ni andu aingi muno makoretwo makihurira ngamomiriria ona thaa ici tukiambiriria imwe wahura anjira akuite ngoro muno arerwa ime nyumba ena mwana munini ndari na gwa guthie muthuri ni orire riu araigwa ni akinyete mwisho ona ingikurutira message ria ndumirwo ha ni andu ri mwaka uyu twaingira ri ni message kinya urabatara uigwe tha ukona nima Ngai maundu maria aritie ri morito ri nima mekuo no morito maya ri tunyitane atungatiri tuhoe ona ni tugukorwo tukihoera mabarabara muno koguo nie njuge mundu ni ehoke Ngai na ndimwire tutiguthira tondu Ngai witu ni mwega na ni atwendete na ni tuguthie kunene ni tondu wa hinya wa Ngai amen gwiciria nitwendete muno nie njendete muno ona ngikorwo ugutuhe verse imwe tukirikiriria kiugo tu gia gutumiriria muthenya wa umuthi tukirikiriria mwiroreri ndukihumbiria kiambiriria 26 ni tutigathie tutari na kiugo mwiroreri kana atia neguo ni tumwendete muno tuthikagiririe na twendagei ona bara cia nene ha twendagei turi o wanyu twaragia ruthiomi rumwe twendagei tondu na aria mareka maundu moru na kuu no mendanaga ona ithu twendagei ona karangu mwendei mutigathikare kumuhura mundu ucio ona ekorwo niwe customer uranengerirwo thiga njeru thiga uthie India ndina maungiraigire nie reke ndimu support no ndingihota gwika athe no mundu ucio arerutira agathi wi India ugacoka wakora andu ni marakuruma andu marakuhura gukuhura kai karango gitwikire ki imagine riri andu mara celebrate Christmas we thibitari anyitirie mundu wa cancer no na nyonire video icio cia njeru thiga ndamuiguira tha aima ne thiete kumaga kaniki mundu ucio kinya ndamuiguira tha kinya ndarigwa atiriri ikai mundu athiaga agitwaraga acoka ategwitwara tondu agithia arari na hinya no riu urakora mundu ucio ni muhinyiririku fiu arabu hena mundu wirutire hau aikare nake amucangithirie mbia wacoka wona uru wa mundu ucio we urona we tutangirwara cancer urona we tutangithie India we murimu ni moru watonya mahindi-ini mumenye ngoro ya njiga thiga ria muraria maundu mau ikaigwa ni kumuraga muramuraga ngoro na mugatuma riri ona thiga kona riri andu aria karangu anateithia akamatwara India ri njeru haria karangu atwaraga andu nona undu atoika ni agathi handu ta hau ona we nduika ni gwekora handu ta hau tigai kwaria na mwaka uyu mureke karangu ikarire na thayu gutire mundu utari wa gutire mundu ungienda kuhikia atumia ni ukuhikia no kigwa no wanoga nio nitui ni mathiaga andu ni matiganaga na mundu agathia kahika na ungiaga ikara uguo koguo ucio ti undu hau hatie na gitumi kiiganu ya gutuma tuture tuhuraga karangu na ndiramwaririria tondu nie na ndukire wakiona nie ati channel yake yukite kunjangithiria ona ngiaka kanitha gutie handu nie ndamwita tondu ona arite andu raini uguo ogo na ndonaga ihinda ne ahuragirwo kinya thimu twi nake ngimwira nie ihinda no ririkinya abothio cangithirie cia rwaru tondu kanitha ti ndwaru nona koguo mundu ucio aheo gitio kiria kiagiriire na bara icio ithire atumia yake mahorere mundu agerera-ini yake uria ungi agerera-ini yake ona gutura murumaga mutumia wake ucio karori nduragunika ona wa muruma na gutire kindu atie mairĩnji uragia kumuruma no kuona tuna ndi warumana no ndurarumana ona to kuona ni kuigo igito ona we urarumana no korwo kinya mamu wanyu ni makoragwo mari atumia mahiketio mari eri
Ona mwana waku ndoi rucio gakoro kuhana atia ucio urera mwana wene ri nawe rucio niguo gakora waku mitandao-ini akiaririro koguo ri tutige guthikanira ithima thoma 18 na ninya 18 26:18 nake Isaka agicoka agithikuria ithima icio cia mai o icio cienjetwo matuko maria Ibrahimu ucio ithe ari muoyo ni gukorwo Ibrahimu arikia gukua Afilisti ni macithikire nacio ithima icio agicitua o maritwa maria ithe acituite nacio ndungata cia Isaka ikienja irima gitwamba-ini igikiona githima kia mai megutheruka nao arithi a kou Gerari magikigia ngarari na arithi a Isaka makiuga atiri mai maya ni maitu nake agitua githima kiu Eseku ni undu ni mogitanire nake ninge makienja githima kingi kiu ona kio magigikiraraniria nake agigitua Sitina agigithama kou agithie akienjithia githima kingi na kiu matigana gukararaniria nake agigitua Rehobothu agikiuga atiri ni tondu riu Jehova ni atuoneire guikaro mwarie na ni tukuhambira bururi uyu na kinya hau uhoro ucio uraria uhoro wa Isaka uria athiaga agithikuragia ithima iria ciathikitwo ni Afilisti ithima icio cienjetwo ni Ibrahimu no wira wa Isaka ri kwanja ona cikienjwo na Isaka ndari muoyo ti muciare kana akiri munini no ithima icio ri Isaka akura ore mundu urakura niguo thia ugite na ugi akimenya gwa ithima cienjetwo na ni ciathikirwo ni Afilisti akianjia guthikuria ndathikuragia nyundu wa maundu make we kiumbe athikuragia citeithie arithi citeithie andu aingi na inyuago ni andu aingi na mahiu manyuage no riu Afilisti ri ni guthika mathikaga nona nake Ibrahimu ni guthikuria nake Isaka ri akiona andu aya ni andu a wiru akimeherera agithia akienja kingi kinya iki cikigia ngarari andu makenda kurwa ni undu wa githima gitari kiao nona na tio mathikuria na tio mathie ngarama uguo noguo umuthi mundu arakuhura hatari gitumi kindu kiu uramurumira mundu ucio ti wanyu ndumui nona koguo ri Rehobothu ri enja githima kiu ri no kio gitagire na ngarari nona koguo nani nguga mwaka uyu ri Ngai arokuhe kirathimo gitena ngarari Ngai arotuma maundu maku marugame aria makararanagia nawe na aria makararanagia makiuga ndungihota makiuga ndukarugama makiuga ni uguthira makiuga we Yohana ndakwira thiini wa ritwa ria Jesu Ngai arokwarahurira Isaka wa guthikuria ithima ciaku mwaka uyu maundu maku maria mathikitwo either ni tonga waku either ni thayo waku kinya wathikirwo na mirimu wathikirwo hana ta mundu wi kaburi-ini uturaga ni ukinyite mwisho ndakwira we ndugukua tondu Ngai ni aratuma Isaka na Isaka ni uyu wi aikarire giti haha ndirakwira we ndugukua ni gutura muoyo na Ngai ni egukwambararia muno njuge Ngai amurathime na mwike maundu mega na ni ndimwendete ndakimunyita ugeni kesa-ini ya mweri 23 ya kwariria mwaka uyu na gwitia irathimo kuma kona ciothe cia bururi ona aria mwinja ni twamunyita ugeni mugoka tunyitanire muthenya ucio na ni tugakena gwakorwo gwi Friday na tukoragwo haria ya Kamakis aria maimite mwena wa Thika Road na aria maimite Githurai tukaikuruka uguo tuguthie na Rwai uge uigo stage itagwo Samata niho kigongona kiri waigo stage iyo ni wakora haititwo coka aria me mwena wa Kangundo Road Kamuru Njiru Kayole uguo Saika inyuothe muke kinya Kangundo Road haria bypass muoe ngari cia kwambata na Thika Road ni stage imwe uigo stage itagwo Samata waigo hauri kanitha iria mukira uria ungi ni ukumiona uke tunyitanire Ngai ni egukurathima na ni ndakwira tuteithiririe gwaka ruthingo ruu no gukorwo hena kirathimo Ngai arenda gukuongerera tondu wira wa Ngai nduthiraga nake Ngai ndanogaga ni gukuongerera ria wamwitia irathimo ndanogaga ni gukuhe kindu na kingi ukau tuteithiririe gwaka ruthingo ruu nigetha aici matige kuingirira kuu ni tondu no Ngai urateithirie tondu generator ni nene na ni njeru na ni ratuteithia muno no riu turarorete gute generator ya milioni na mbia
koguo Ngai witũ tũteithĩrĩriei na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332 ĩkũrehe Wilson Ilongo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Mwĩroreri na niĩ ngũcokerie ngatho nĩ inyuĩ mũthiga na mbere na kũrorera video citũ, na niĩ ngũhoyaga o rĩngĩ angĩkorwo werorera video citũ nginya hau ciakinya na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya subscribe mwena wa YouTube na ũtũfollow nginya kũrĩa mwena wa TikTok na nginya mwena wa Facebook, nĩgetha tũkĩrehe ndereti ta ici rĩ ũgakorwo wĩ wa mbere na kũrorera, na nĩ wega ngũmenyithie mũthenya wa ũmũthĩ tumana channel nyingĩ mũno tumana gũkũ kwa Kĩhoreri updates, tumana mũndũ gwĩtwo Kikuyu Star, DPP kuma kũrĩa gwa Kikuyu Star, tumana mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ Mwathi kuma kũrĩa gwa Kenya Central Media, tumana Kish wa Muthoni kuma kũrĩa gwa Kish Media, tumana Gĩikaro na Wambui kuma kũrĩa gwa Gĩikaro na Wambui, tumana mũndũ gwĩtwo Jefasi kuma kũrĩa gwa kwa Murori TV, tumana Nogi, tumana mũndũ gwĩtwo VNP. VNP nĩ kuma nako VNP gũkũ gwĩtagwo atĩa? Gĩkũyũ updates, tumana mũndũ gwĩtwo Koi kuma kũrĩa gwa Koi Media, tumana Nogi itanagweta Gĩikaro yakwa nĩ tumana Reverend Maina Otis tumana Gĩikaro na Wambui, na of course Timo Castro kuma kũrĩa gwa Castro Media, the biggest Kikuyu online media, na gũtagĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra ngamũhoya o rĩngĩ mũkorwo mũgĩ-subscribe na mũhinye notification bell, nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kũrorera nginya ihinda rĩu rĩngĩ. Nĩ ngatho cia mwanya na thayũ.